Mũcemanio ũyũ wa mwaho ũmwe wa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mwena wa Nyĩrĩ nĩguo ũtũmĩte atongoria a irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga monanie ũrũrũ wao makĩregana na mũbango wa atongoria acio wa kũnyita mbaru ũmwe wao gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi na atongoria angĩ maugĩte nĩ ihinda onao macokerio guoko kuona kwa ihinda iraya manahũthĩra hinya na mayũ mao gũtindĩka mĩto ya mwena wa ithũĩro. We like to have unity of Mount Kenya region, but unity if they support our person. Hii haitaendelea tena. Wacha kama ni kupasuka ipasuke, watu waende kivyao. Hamtatukulia kwa mfuko kama njugu karanga permanently. Kiraito arenda atongoria angĩ mahe gĩtĩo Speaker Justin Muturi ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ maugĩte nĩ ũmwe wa mĩgambo ya bata ĩrĩa kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu ciĩtĩkĩtio kũmahe mwerekera wa ũteti. My friends, we are not children from a lesser God. We have stood with you people for a very long time. If you find now Muturi does not fit, si kumutusi na kumudharau na nini, sababu natudharau sisi sote. Mwena-inĩ wake Spika Muturi ũrĩa ũnyitanĩire na atongoria angĩ igongona-inĩ kanitha-inĩ wa ACK Kenya Njerũ Kangema augĩte ona gũtuĩka atongoria marĩ na wĩyathi wa kũgĩa na cikaro cia gũcira citiagĩrĩirwo nĩ kũmomora itugĩ cia kĩrĩma. Tukiwa pamoja vile Mheshimiwa Kanini amesema, tutaweza pia kuunganisha nchi nzima when we speak with one voice, common purpose. Atongoria aya maugĩte ũteti ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ waga kũgarũrĩrwo rũgano rwa ũteti rwagema rwahota gũgekĩrwo gaturumo mwaka ũkĩte. Ndio ndegwa tũtegwa tũtũ nĩ tũrekwo tũrũra nĩ tũrũgarũge nĩ tũrekwo mũndũ wothe as long as ararũgama akauga nĩ tũrenda tũnyitithanie rũrĩrĩ rwitũ. Rĩu tũrendaga ningĩ kũgayũkanio Mount Kenya ya mwena ũyũ na ĩrĩa ya East, na nĩkĩo mũronire andũ amwe makĩenda kũrehe rũmena gatagatĩ gaitũ na andũ a kuma Embu na Meru, na nĩkĩo tũraugire cetani aci tũtigũtigithũkanio na ũguo twĩtaga agema kuma o tene tũgũikara tũrũgamĩte. Ti irebe tũrahũrĩra Mũturi. Mũturi arũgamĩrĩire kĩndũ kĩmwe, nĩ tũkwenda thayũ wa itũra rĩrĩ ritũ. Acio makĩaria cia kũnyita Spika Mũturi mbaru, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ akinyĩrĩirie arĩ na ũmenyo wa kũigana wa ũteti na atongoria a gatagatĩ wa bũrũri mangĩthukio nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na ũritũ mũnene. Mount Kenya region mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo kũngĩra no Kĩraitũ wa Mũrũngĩ, ũrĩa ũngĩ tonyera mwena kĩrebu ĩmwe nake nĩ Martha Karua, acio angĩ othe mangora ndĩ o haha o tũkĩaria siasa na tũkĩonera. Koguo mũthĩ ngĩmwĩra njĩra ĩrĩa tũkũgera rĩ, ndingĩmũtwara njĩra mũngĩũra. Kĩũnjũrĩ ũrĩa warĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Gĩtengera atarĩirie atĩ thiritũ ingĩ iria andũ agema marageria gũthondeka na atongoria angĩ nĩ cia gũtũma Mũgĩkũyũ agatuĩka mũhoi thutha wa gĩthurano kĩnene ona thengia wake gũkorwo na kura nyingĩ gĩkabũ-inĩ gĩake. Tondũ nĩ twabatithania marĩtwa rĩ, Agĩkũyũ acio othe rĩ, kĩa mũico tondũ nĩ gũgathanwo rĩ, mweri 9 mweri wa 8 mweri ũngĩ ũkĩte rĩ, nĩ gũgathurwo president. Mwĩyũrie kana mũgũtũra o harĩa mũtũraga, nding'oing'o na mũbira na ndĩkaingĩria irima kũru. Mũthenya wa Jumamothi, Spika wa mbunge ya bũrũri ena mũcemanio na atongoria a irathĩro mũciĩ-inĩ wa Chuka akĩrĩgĩrĩrwo gũgatongoria ndereti ya barabara ĩrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkarũmĩrĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.